Kunaga no ashirika kuno managa na maria huru mugikuyu angihura ni kiekaga ni gucuga ire tiguo na nikio njukite umuthi haha ta mutungateri wa Ndama na Boni nigetha njuke njikire kihoto kia Ngai na ni ngwenda andu aria meha Githurai tondu ino ni crusade ndanyitirwo ni Ndama o uguo ndimere ciugo ithatu tu cia ibuku ria kiambiriria riria thi ambagia ri gai riria thi ambagia ri Ngai akimenya ere mundu maundu maria magatuma tobore thino amurehe tondu riria Ngai ombire mundu amuigire mugunda wa Edeni na Ngai amurora uguo akimenya uyu ndaga kumwira undu egutura kiguta guku ariaga matunda maya mothe na ni akamanina athie na mbere na kuhuta mandiko maroiga atiriri Ngai akira Adamu atiriri ni ndakoiga guku thi orutage wira. Are we together? Orutage wira na nie ndi Ngai ri ngarathima wira wa moko ndenda gukuhe thiri ithatu cia gutonga tondu thiri ithatu cia gutonga na ici na wacithikiriria no ugutonga. Thiri ya mbere irocio murigainie ni gukira tukarute wira mwire iyo ni mwanyita thiri ya mbere na thiri ici wathi gucirutithia wira ma no ugutonga. Thiri ya keri ya gutonga irocio ngi ni tuthie wira. Ino thiri ya gatatu, thiri ya gatatu murore maitho-ini mwire ino niyo ya hinya powerful mwire ino niyo powerful murore maitho-ini mwire ruta wira. Ndakoya thiri cigana gutiri hindi ugokira uke JCM nguhoere ngugaragarie ugiukira wone ngari igwetereire itahitwo uneo ati mwathani uroke kanitha thinaca umere 6 tidiokira mwathani ndaguthaitha ngikinya mucii ngore nyumba yaku kombora umieheretie au akamithamiria mugunda wa ika ituike yakwa ngakwira no nae ugakua ukihoyaga uguo. Thiri ya mbere ya mundu kugia kindu tondu nigetha ugie kindu no ukioire kiene kana uthukume giaku kana utigirwo kianyu. Nitoiguanira tambokaje gutigirwo kianyu tondu ciaritwo wi wika abokaje hau ona gia gutigirwo kiha ona gia gutigirwo ndera gwatiriri ni mayu matha Ben we niwe kihingara giakwa ndukamake indo iria ciothe tukagia Ben ni ugatigirwo ndakwira nginya baba ndamuthikire gwakwa o aria manjira nio magandigira kira mageka atia. Number 2 kaja kuoya kiene na wenda kumenya kuoya kiene ni kioru oya thimu imwe kana kamera ino haha wikire kabagi ongihunjagia uguthondekwo hau na Ngai atigwo kindu kiria ndicua na kio nginyitira no gie kindu giaku mutakorania kioria na mundu ni gwika uria Ngai erire Adamu ruta wira na moko maku no ngia gwika uria Ngai oigire tondu ithuĩ twaheirwo wira na watumia makiheo wira maciage na makaigua ruo na ngioya kene ni kuohohagwo o mundu erirwo arute wira wake ithuĩ tugatinda tugitengemania no hwainĩ tuokari tukaheo mweke tukone mwana ukuwe mĩeri 9 urute wira waku. Koguo gutire mutumia ubatie guikaraga atari na ihu o mwaka ona uria wi haha nena rio agie ringi o ele madongegia ringi wina riu. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ tuthie wira turute wira tumurehe indo rekei ndimwire andu a Githurai nie njukite haha tondu mwe ni atuite matua ma kuruta wira na moko make
ona nie ngorokete wira thaa kenda cio tuko. Praise the name of the Lord. Eni ona nie ndoka wira tondu ngionia cirika wi pastor na ndukwenda kuruta wira makua mundu uru muno ukoraga bishop tani ngitwo njiukie kagui ngetwo ni baria toyo baria uyu no mucirika wa JCM endagia migunda na kambuni etagwo Cactus Properties makoragwo haria Green Spot na no mucirika wakwa na ndimwiraga baria ndugatoka ni undu ungi angikorwo ni ugatiga kuruta wira ati bishop ndirathire South Africa ruhirio ni kinywa iratu ni arathiete South Africa na ngari ni mwene wega muturire-ini ukaguruka. Praise the name of the Lord. Waweza ziwe sana ungiukira atia we ngari atwari South Africa na gutire mundu ugweterera gutire andu anyu no akiuga ati it is possible na tugite kia kinywa gikiumagara. Praise the name of the Lord. No na kia githina kuure ithi ndathire agicokaniriria andu amoni ame kuruta wira tondu kuruta wira no kuo gugakurehera kiria wendaga metha iguru ona ngimenya thiomi ciothe cia kanitha kuma Riverside Karibabu urekereria na Likiki okorwo metha iguru hatiuma ngima ugukorwo hatari ona hindi iyo ni muraitwa arakuhika ndurikie guthiomi one metha-ini hatirio onake. Praise the name of the Lord. Gutire hindi gukagia kindu hatari wira. Tuko pamoja watu wa Githurai. Gutire hindi akarehwo kindu hatari wira. No nginya wende wira nigetha wira ucio kurehere maciaro. Maandiko moiga nake muruti wira na guoko kuregeru ni agathina. Praise the name of the Lord. Rwene tugiagwo muno na tukagiika muno riria tuona mundu ta ndama agitwarithia ngari nene ndubatie kuigua thina wira ni urehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu uria wonaga nyumba yake na ndakite no mundu wa bangi. Kwe mundu wa bangi wanyitetwo ni borithi akinyitwo akigucia bangi thigari cikimwira wene tuyona gwaku na gukorwo kwina ingi agikirwo Land Rover maikurukite akiona kinyumba kia ngoroba takira gia karangu akigutha borithi akimera rugama kuria nikuo gwakwa kuria nikuo gwakwa hakiumira twana twere tutungu twari na bagi cia cukuru kiuga icio ni ciana ciakwa ni hindi yathi cukuru gugicoka ukiuma mutumia wari mutungu muthaka muno hana wa kirumba akiuga icio ni nyina wa ciana icio ciauma hagicoka akiuma muthuri wihumbite tambaria ena briefcase akira borithi ucio ni ni mundu uria ukiona maundu me make ona atarutite wira no munyui but a normal person no nginya ukire akarute wira no indo ciake na njira ya kihoto. Praise the name of the Lord. Taru ndukire ya iguru haria nigetha mendagie spare magothondekagire thimu mone otonga na njira ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ada moya inyuothe utiramakania kuria umite utiramakania kuria uciareirwo ndahoya mwathani wewe rutanagiria Jehova ndakanareke wiririe utanyitite kindu na moko maku. Jehova ndakanareke gutuke muturire-ini waku utanyitite kindu na moko maku. Andu aria mutwariragia nduthi giai neema ya guthie ga taxi riu tondu ni mwirutanagiria. Atumia aria mwena ibanda haha ambiai kugia nduka cia kuhingura mirango tondu ni mwirutanagiria. Inyue murendia matumbi Jehova ni amwe mikawa tondu ni mwirutanagiria. Mundu wothe wirutanagiria ndacokaga nathi athiaga level ya mbere yake. Praise the name of the Lord. Unajua he mundu rugamite arauga ni ndi mahura ngeta wena weci yokoragwo wira no ni ndonaga na njira itari ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gutonyio kihunjio-ini kia indo ni cionekaga utarutite wira na JCM woka weterere tukuhoere ati tukugaragarie ukire wina indo nie ndipangaga andu raini ati nataka mpange laini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo
sio kupata, ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana ugo no Uganda riria president aigataga Idi Amin thenema-inĩ niho akwĩraga chukua hiyo juka muthungu akaigatwo na we chukua hiyo. Thaa ici gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ukore kĩndũ ũtarutĩire wĩra, ona mwana ũrĩa ũciarĩte wamũciaria na wĩra. Warĩ okay, warutire shati o ta mũndũ ũracimba. We na mũndũ wĩ mũgũnda ndũndũri nĩ mũhanai. Praise the name of the Lord. Maũndũ mothe nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩro ũcio ũngĩ wĩra. Mwĩra wĩra nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrathaitha thirikari ya bũrũri ũyũ ĩgũithĩrie andũ aya magoti marute wĩra tondũ nĩ mendete wĩra. Mwanake wa nduthi nĩ arekwo agũre nduthi raithi, ame maintain raithi, erutĩre wĩra. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa marendia tũtuka gũkũ nĩ magũithĩrio indo ciume raithi, magũre marute wĩra. Na thirikari ndĩgecirie atĩ hĩndĩ ciothe andũ mendaga gũteithio, andũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kũmwĩra maũndũ gũkũ mũkamera ithuĩ nĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra. Tondũ andũ mangĩendwo matuo ngombo nĩ kũninwo maninagwo hinya wa kũruta wĩra. Nĩgetha ũthĩne werwo thiĩ harĩa ũgateng'era, werwo coka ũgateng'era, tondũ wĩ mũhũtu na wĩna thĩna. Nĩ twarega thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa kũrehererwo ona kana wa kwĩyehera. Praise the name of the Lord. Uga nĩ ngũruta wĩra na moko makwa, nawe Jehova ũrathime wĩra wa moko makwa. Praise the name of the Lord. No ũrĩ wakoma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ agokĩra akora ngiri inya metha igũrũ. Airĩtu no mũrĩe bĩa, no wĩkore nacio ũtauma kũrĩa bĩa. Praise the name of the Lord. Nyie no mũrĩe bĩa, mũndũ ekore nacio. No ũtarutĩte wĩra ndũrĩ kĩndũ gaikia mũhuko. Praise the name of the Lord. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ atĩo. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ. Ũtarĩ kĩndũ ona wainũka kwanyu thigũkũ ndũraio nginya soda ĩrĩa ũkũnyua. Acio angĩ meragwo tata mwarimũ gabanta mama sifo gakok we ũkagambĩrio stoni ũtithio ũkĩgamba kũu ũkuo meherere. Praise the name of the Lord. Roho ũrĩa ũrathiĩ rita rĩrĩ around na nĩ kwenda andũ a Gĩthũrai ndĩmwĩre mukene tondũ kwĩndukĩra hingũrwo Gĩthũrai. When your neighbor is being blessed, be happy because God who is blessing people is in the neighborhood. Na wewe wonaga nduka tere ũkerirĩria Ngai agakũhe. Wĩrutanĩria waku ndũkanathiĩ ũtonete. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wonaga mũhunjia tani ũkaigua wega na ũkerirĩria Jehova arogũtua tondũ kĩrĩa mũndũ onaga na agakĩrirĩria atarĩ na ũru ngoro acoke arute wĩra nĩ atuĩkaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũcio nekaga atĩa? Nĩ atuĩkaga na akagĩa. Are we together? Kuma ũmũthĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte. Ngai we mwene akĩra Adamu nĩ ndakũmba wĩ wakwa na nĩ wa mbere no ruta wĩra. Kwanjerirwo arĩthithinaga akona gĩako. Ũguo gũthithina nĩ kwega. Praise the name of the Lord. Ũrĩthithinaga ũkona gĩakũrĩa. Rekei tweherie mentality ĩyo. Kũrĩ andũ nginya mathiaga tũnyũmba twĩna gũkũ kũhoerwo mohetwo itambaya ndune na kũhakwo maguta nda. Atĩ nĩgetha mũtonge. Ĩno ndũgatonga nĩ ũndũ ũcio. Ũkerwo thiũrũrũke ũkĩheagwo ũrathi nĩ ndake ngwĩre. Wauma kũu rũciũ ũgathiĩ gwetha wĩra. Praise the name of the Lord. Uga kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia. Nĩaigana haha maneno rahunjia makĩhunjia TV ũkerwo sasa guza TV. Okorwo nĩ wahunjia TV ũbatiĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno. Atĩ guza TV ũpokee gari. No kona bio mũthuri wĩna nda igana na nderu cigana anyitĩte TV. Atĩ agĩke ndume ũthiĩ wĩra
ugure no tarutaga wira mundu rutaga wira na thirikari no imukombere ona bengi no imukombere utarutaga wira nginya bengi ndingigukombera uguo na wona mundu na nduthi ya gukomba mwegiteo akombeirwo tondu arutaga wira aterete ate na makari guko atuhurira ate honi na makari ma gukomba Kenya ndungikomberwo ta kuori baite ona ya gukomba ni wira. Praise the name of the Lord. Mungu atukuzwe. No andu matiendaga kwirwo uguo murenda ndimware raini haha ati ndimuhoe o mundu agikinya muci akore ngari igitwo no parking tori ucio ki igitwo no andu aria ono kubio haha ri tathie haria bucere-ini wikare mukira wa bara wajie by faith gwetia nyama wihithite by fire by faith witikio wakwa renga kilo 4 eheria kihindi by fire by ugutinda hau no hurwo ni andu agithurai no twarwo Mathare ni ugurukire no umite wira uthiaga ukarugama haria ona ukiguraga kuota gaku ukaguraga no rume. Praise the name of the Lord. Wacha ni murayaga muno taniria kaigana hau niria aitinia kaigana hau na indi oruga akiri ciaku. Praise the name of the Lord. Gutire kindu gicama ta kiria mundu areaga kiumete guthukuma-ini gwake. Uraigua wega muno kiumete guthukuma-ini gwaku ona ukiria ukoragwo na urume ona ugithia haria gibanda tondu ni nyendete kuria gibanda ta ndageria gwetha kemwe na maitho ha keha ona thutha ni mukarutagira ni na tujipu he tujipu twiho turugagwo nyendete twikiraho kamunyore alafu tomato igekirwo thina gacumbe alafu igekwo ino ungiruma chips iyo nitakuruma muoyo wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Ono ngithie gibanda-ini uge boco no thece cabaci cigana wamenya ni urerihira na ngurikia na kumwira atiriri kuruta wira gutumaga mundu ndagatuike ngombo ungiaga kuruta wira uturaga ngari-ini ya Maathai utuko gwatuka kecapi gira igoti he mundu wakuite tugithie kundu mathiko-ini hindi ona ndanyuaga twathie mathiko-ini ri na niwe ukuite ri. Bwana Yesu asiwe sana. Ndaikaraga thi uguo arugama nginya guthi kioro ngarugama ndanogire ni gutinda ngika uguo nginya ria muico akinjira horera tukinukane ndikwe kuma riria ndageire gakwari no ngenda twikire ngombo ya mundu ucio. Praise the name of the Lord. Mundu muruti wira na keo ndatwikaga ngombo ya mundu uria ungi. Mundu muruti wira na keo neraga mundu nie ndigugweterera ona korwo ni ukugweta tugiuka reke ndeinukire tondu ni uri mbia ungiingira mathatu. Praise the name of the Lord. Twi hamwe taru mutumia tandama uguo arutaga wira ri kwi mundu ungi muinainia nginya ithui arume ariama tutige we brother tutige niwe muthuri wa ndama ito mwana ugathi tuane we mundu kana muginya mutumia witu beca twake akoragwo valuable na hecu watangirwo nginya ni murume ena tubeca muthuri watindaga akira muka ni akumuingata akira muka ndauga atiriri ndauga waguo nyina mbui oya nguo ciaku arabu rimwe akigwa mutumia agweta mbia halo ati milioni 2 athuri gagikiro haya akaunti yakwa kai ni wega baba ngai akurathime ona ni ngubatie mbia thimu yarego akioria mutumia wagweta mbia mutumia akimwira hii ni baba wanjikira milioni 2 na riu reke njoe nguo o to guo kunjirite muthuri akimwira na inywa atumia mukuaga maundu mothe msiriasi ithe ndwajira njoe nguo itha wa mbui ini ure nguhurire rinya mbeca ngai amwe mbeca to ni njega ugane ndamukira thiini wa ritwa ria Jesu ngai agotuma wira uria murutaga witikirike na kiria mundu endagia kigurwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mbeca ti ngoma, mbeca ni njega. Praise the name of the Lord.
Mbeca nĩ njega, ndũkanacimene na ndũkanauge nĩcio nyina wa maũru othe. Mbeca nĩ njega na mbeca nĩ igũpositionaga. Ũrona mũndũ wĩna mbia na ihũa we ũtarĩ ũkomaga ũgĩũkĩra rĩho. We ũrĩ waigua itonga atĩ Musalia Mudavadi akomete atĩ mpisa athĩnjwo ihũa? Ũrĩ waigua atĩ kana ũkaigua mũndũ mũtongu atĩ ndanokĩra ena Ngai? Na we ũtarĩ mbia Ngai ũthicinaga na mũiko wĩ wika ũyũhagia mũico no rwacina Ngai na mũiko ũciũhagia ũgacetithia mũiko ũkahĩa na mwĩhohera na thĩinĩ. Praise the name of the Lord. Ngai aroreka mũrute wĩra wanyu na wĩra wanyu wĩtĩkĩre moko manyu nĩgetha ũkarĩaga kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka, nĩgetha ũkehumba kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka. Amũkĩrai hinya wa gũthondeka ũtonga. The Bible says, I am the Lord who gives energy to make wealth. Ngai no auga nĩ niĩ heaga andũ hinya mathondeke ũtonga. Jehova aromũhe hinya ũcio, arogiria mũrware nĩgetha mũrute wĩra na moko manyu. Ona mũthuri ũcio imwe igacira na nduthi yake auma wĩra na nĩ agũra marigũ methĩ na nĩ mega macio, na angĩkinya mũciĩ akore gũtarĩ kĩndũ, ciana nĩ igũkaria iheo cumbĩ. Praise the name of the Lord. Ngai arotũma mũtũre muoyo. Wai guoko ndakũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, uga amen. Ndũkarware, tũbeca twaku tũrĩa tũnini wonaga tuone wĩra mwega wa kũruta mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Jehova arwetĩkĩra kĩrĩa wendagia gĩtĩkĩrĩke. Arĩa mwethete wĩra mũkaga, rita rĩrĩ hingũrĩrwo imĩrango na rĩa mũtagũthagũthĩte. Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, harĩa wĩriragĩria gũgakinya Ngai wa matu-inĩ arogũkinyia. Praise the name of the Lord. Rĩu tũhoe. Nĩ ndauga wega kana ngũrehete kĩrori kĩmũnegenere? Rĩu rĩ mũregaga gũka JCM Sunday nĩkĩ amwanyu? Asa andũ a nduthi nĩ njũĩ nĩ mokaga. Andũ a nduthi nĩ mbogi bwekise. Ĩyo nĩ nduru. Nũ ũngĩ ũka JCM? Haya we ũtanoya guoko rĩ na nduthi ya kũngĩ rĩ wagĩte gũka nĩkĩ? Tũrehe JCM gũkũ mwĩna mũhunjia mwega ndĩmũne kanitha etagwo ti Mũngai. We uleterie chari yaku ati Baba T anasema tukupatie kanisa ati wahubiriage hapa Githurai. Leo Baba T mũngĩcoka thaa ĩmwe. Baba T araia kahora. Ũhunjia nĩ wendaga kũgũthũka mũndũ kũrĩte ngima agĩũka gokĩra. Leo Baba T arĩ mwega sasa Jesus anasema hebu tuangalieni TikTok dakika 2. Karagu nĩ mũkũhũmithio mũgũtũrio haha cagũrai mũndũ ũngĩ Ngai witũ amũrathime na kanitha nĩ twĩre ihinda rĩeka atĩa rĩakinya. Praise the name of the Lord. Reke ndĩmwĩre Ngai amũrathime na we woka mũthenya wa ũmũthĩ gũkenera kĩrathimo kĩa ndama. Ngai aroharĩria mũthenya kĩrathimo gĩaku gĩgakũngũĩrwo. Amen. Na inyuĩ mũgũtwĩroragĩra nĩ mwakenera ũndũ ũyũ, ona bloggers arĩa mũgũkĩte kuoya igongona rĩrĩ nĩgetha mũmemerekie ũhoro ũyũ, ona inyuĩ mũthenya wanyu no ũgakinya maũndũ manyu mamemerekio nĩ andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Tũhoe arĩa mwĩna ngũbia githĩ to mũtĩye Ngai tu. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai tu mũtĩye Ngai ũcio ũkũhete ngũbia nowe mwene mũtwe. Praise the name of the Lord. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, hĩndĩ ĩrĩa tene wagĩire rĩciria rĩa kũmba thĩ, Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa marũgamĩte mbere yakwa ũmũthĩ, rĩciria-inĩ rĩu Ngai nĩ magĩire ho, na maandĩko maya no matũririkanagia nginyagia ũmũthĩ. No ũrauga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩa andũ aya ti meciria ma ũru, no nĩ meciria ma kũmeka wega na makagĩa na rũciũ rũkagĩrĩra na rũkinyanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũthagathagĩte mũthenya,
uria tukite gukungwira ciiko ciaku cia tha na cia magegania iria ukinyeirie kambuni ya Dama Mobile Spares. Na Ngai wa matu-ini ni tondu wa ngoro yake njega, ni tondu wa wiheani wake na kwenda andu na makiria aria methi, Ngai andu acio ni monire ni wega moke makungwire kirathimo kia ucio maiguanaga nao akiambarara. Na Jehova ni twaria ciugo haha twiga o mundu ni ari ihinda riake ria kuririkanwo na gukinyirwo ni munyaka. Ndaguthaitha o toria muthinjiri Ngai wetagwo Eli akorire mutumia wetagwo Hana agiikite ena maithori akimwira arahuka riu inuka withambe urie no nyue. Ngai wa Israeli ni egukurorera mathina maku. Ngai wa matu-ini ndugamite Githurai umuthi ni ngwenda rita riri uririkane mutumia wi haha, ni nguguthaitha rita riri uririkane muthuri wi haha, umurorere mathina maria maramugia thiini wa muturire wake. Na tondu ni watwirire Ngai wa matu-ini we urathimaga wira ma moko ma mundu, o mundu undu uria ekaga na ari haha Jehova etikira gutuma undu ucio ukinyanire. Aria mendagia indo Ngai wa matu-ini etikira cietikirike Ngai wa matu-ini, aria maheanaga services Ngai wa matu-ini ciwetikirika, na aria mandikitwo kuria marutaga mawira Ngai uro makinyaniria no magacirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hindi ria mundu ekuruta wira ni oranagwo na thina, hindi ria mundu ekuruta wira ni ehotaga, hindi ria mundu ekuruta wira ni aheagwo gitio. Andu aya Ngai mathikiriria mugambo uyu etikira kumakinyia level icio tondu we niwe ukinyagia andu level icio thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima wira wa moko mao, aingi ao marugamite haha Mwathani nio metereirwo kuririo kuria moimire, nio metereirwo magaka kuria moimire, nio metereirwo magacetwo ciari ao aria mararete gukura. Mwathani ndaguthaitha ngoro cia andu aria memeririria ta mau Ngai ndukanareke mathie muno utokinyaniirie meririria ma ngoro ciao. Ndaguthaitha Mwathani umaririkane aria Ngai wa matu-ini mararera ciana ciao na njira ya gutangika na kung'ang'ana muno. Ngai uro maiguira tha umahe uhoti na umahe hinya kiria meririirie magiage Ngai matekung'ang'ana. We ni uri uhoti ucio, na nikio werire Musa riria akuririe andu acio ndathie ngumehera atia, wamwirire thio mere I am who I am. Na tondu Ngai we ni wewe teithia andu aya Githurai, teithia andu aya no maririkane thiini wa ritwa ria Jesu. Nituohorithia Mwathani maundu maria mari mao mugiko o wothe ukoragwo wikireirwo mundu ndakanakinya handu hana. Ngai wa matu-ini etikira kuthengia na hinya waku migambo ĩrĩa yekerirwo atĩ mũndũ mũna ndagakinyũkia. Ngai wa matu-ini etikira kweheria migambo ĩyo tondu we ni uri uhoti. Na turugamite haha Mwathani riu tugutee ni tondu wa nduka ĩno warehe Dama Mobile Spares thiini wa itura ria Githurai. Etikira tuike uteithio kuri andu aya aria mekwandikwo wira kuwa itura riri Mwathani, tuma makinyanire na mehokeke thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu maria makoraga biashara ya mundu nigetha mamithagathagie kana kumithunguthia tangano maya Mwathani matikuona nduka ĩno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona biashara iria ingi cie Githurai ni ndaciambararia moko-ini maku Mwathani. Rathimaniria andu a itura riri, anjia gucenjia status ya itura riri, anjia gucenjia ritwa ria itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagwitikia na twakwihoka ati maya mothe ni ukuhingia tondu ti gugwatha twagwatha no ni guguthaitha twaguthaitha. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Sema amen. Sema nimeamini katika jina la Yesu. Na igana mena witikio matikari kio ria mahana witikio cio winaguo Ngai arogukinyaniria. Amen. Riu ndirero turenda guthie haria aria mukire rugiri-ini. Bwana asifiwe. Ona inyuo